Nĩ thukuru wa muthingi wa Isinya Township kaunti-ini ya Kajiado na uria uritu na kioro kimwe ona thengia ya thukuru uyu gukorwo na ciana 535 na kuria kioro giki kihuthagirwo ni arutani na arutwo a airitu. Undu uyu ni uthararitie mathomo cukuru-ini uyu kumana na muruki muru uria uremwana na kioro giki na kiria ni kia irima. Undu uyu ningi ni urituhitio ni gukorwo ciana cia irathi itiganite marathomithirio kirathi-ini kimwe na makiria ma ciana 5 igakorwo ikihuthira desk imwe. Kuringana na murutani munene thukuru-ini uyu Geoffrey Muga, mathina no mathiete na mbere kuongerereka thukuru-ini uyu ona thengia ya guikia mateta kuri honge itiganite. Kifika ni wakati wa kujisaidia, na unajua kibiolojia ndio lazima mtu atimize hayo. Inakuwa ni ngumu kwa sababu wavulana huchukua muda kukimbia kule nje. Riu urugamiriri wa thukuru uyu uria uri broti-ini ya 1/8 ni mahoete uteithio niguo thukuru uyu ukorwo na handu hega ha arutani o undu umwe na ha arutwo niguo kugiririria mirimu iria ingituthuka. So sisi tunaona pengine ile hadhi ya mwalimu pia imekuwa haiko, ile pengine siri ya kuingia pale hamna, kwa sababu lazima kila mtu atafute wakati ambao ni mwafaka kuingia pale. Thukuru uyu wandikithirio mwaka wa 2014 na mwaka ukite niguo arutwo a mbere magakorwo magiikarira KCPE. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Wangui wa Muiruri.